nitwambuga indo thini wa ritoria Jesu muriega ithu turiga guku kanitha-ini bagite wega na gatohonokia na nichui ona ithuĩ mwathani amwĩgĩte wega na akamuhonokia ona akamumenyerera nĩ tondũ mahinda maya tũraikara nĩ mahinda moru mũno no nĩtũĩ mwathani witũ nĩ mũhogeku. Koguo reke nyambe nyite mweke ũyũ kũmwamũkĩra na kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gitũ kĩa mĩaraho kĩa Ebeneza wa gatagatĩ kĩa thaa 8 kana kĩa hwaĩ-inĩ no nĩ mathaa nĩ maraho gĩra mũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũingĩrire mĩtambo-inĩ ũthurire gĩikaro gĩkĩ na ũngĩrora kwĩna kanitha nyingĩ mũno ona mĩcemanio mĩingĩ mũno iratangathwo mahinda maya no Ngai nĩ agũteithirie na akũhotithia kũingĩra mũtambo-inĩ ũyũ. Koguo twĩna meciria mega atĩ maũndũ marĩa mwathani ekũigĩire nĩ maũndũ mega ona hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo ũgĩthikĩrĩria na ũgĩciria no kana gũtabakari kana ũgĩthagumia maũndũ marĩa mwathani egũkwarĩria nĩ tondũ mwathani ndarĩ arehe andũ ake hamwe kana akarĩria andũ ake hatarĩ na gĩtũmi gĩa kũmarĩria. Koguo aromũrathima aromwĩka wega arotũhingũra maitho ma mwĩrĩ na ma ngoro arotũma ũthiũ wake twarĩre ona hĩndĩ ĩyo tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria. Nĩ tũngĩhoya atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩgayana kiugo kĩa muoyo kana mũgate wa muoyo atĩ Ngai witũ nĩ egũtũtungatĩra maroho maitũ ona mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe kĩratũgia kana gĩratũtanga nĩ tũĩ mwathani witũ mwega nĩ gũtuĩka wa gũcokereria nakĩo. Reke twambe tũthiĩ na mbere na tũcokererie ngatho nĩ tondũ wa mahinda maya o harĩa ũrĩ ũngĩkorwo no ũhote hihi kwamba gũtiga ũrĩa ũgwĩka ũrĩa ũreka wambe ũrũgame nĩgetha tũcokererie ngatho no twĩke ũndũ mwega. Reke tũgũcokererie Ngai witũ ngatho. Ngai mũtũũra muoyo wa mũthingu nĩ twakũgatha nĩ twakũnenehia gwotũraga agu na agu we wĩtagwo kĩhoti othe nĩ twakũnenehia nĩ tondũ wega na ũtugi waku. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũmenyerera gũtũriĩra ona gũtũrĩithia ona gũtũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ tũrathimĩte nĩ irathimo nyingĩ cia na igũrũ. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ mwathani tũheanĩire wega waku Ngai. Tũtirwarĩte ona tũtikuĩte ona mwathani tũtirĩ mĩkorokoro-inĩ nĩ tondũ mwathani nĩtũmenyereire. Ti-itherũ wĩ Mũrungu mwene hinya wothe ũtwaranaga hamwe na andũ ake Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgooci. Aya angĩ mwathani matahũna ta ithuĩ nĩ marwarire na angĩ marwarĩrwo na angĩ makuĩrwo na angĩ maigio korokoro na angĩ ona matina mahĩtia ũroririkana family icio Ngai. Ona angĩ me hatĩka-inĩ citiganĩte ingĩ hatĩka-inĩ ona angĩ matingĩhota gũciaria tondũ no cioneke ta citina haigũ. Ũngĩtuĩka wa gũcemania na mabataro mothe ma andũ aku Ngai. Tũkĩambĩrĩria gĩthomo gĩkĩ Ngai nĩ tũngĩoya wega na ũtugi waku ũngĩtuĩka wa gũtũtongoria maũndũ mothe marĩa tũngĩaria reke makorwo maimanĩte nawe. Thiĩ na mbere na gũtũkirĩra mehia ona mwathani ũtuĩke wa gũtuohera kũrĩa guothe tũngĩkorwo twĩhĩtie ona mwathani matwĩhĩirie mwathani tondũ nĩ tũmoeire ona ithuĩ tũtuĩke wa gũtuohera na gũtuohora. Nĩtĩkĩra mwathani gũtũrora na maitho maku marĩ tha ona ũtũhe wega na ũtugi waku ũtũhe roho waku wa gũtũtongoria na gũtũhotithia gwĩka maũndũ maya mothe mega nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocagwo mĩtũrĩre-inĩ itũ na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo tũnacokia ngatho. Amen. Ngai witũ mũrathima na mwĩke wega. Mahinda maya tũtanathiĩ na mbere nĩ ngwenda kũria Wangatia ũngĩkorwo Wangatia wĩ hakuhĩ ndikana nĩtwĩkĩra mũtambo-inĩ Wangatia mũtambo wa Gĩkũyũ ndĩrona ta mũtambo wa Gĩkũyũ on no nĩndĩrona tũtarĩ on but otherwise handũ ha Wangatia ũrĩa ũkoragwo ũkĩarĩrĩria wa gĩthomo gĩkĩ kĩa hwaĩ-inĩ nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni rĩngĩ na ngwĩra mũrathime na mwĩke wega na mahinda maya nĩgetha tũthiĩ kĩheo gĩcigo-inĩ kĩu gĩa kũheana. Nĩ ngwenda kũmũririkania ũrĩa tũheanaga. Nĩ tũheanaga na thimũ tũkĩheana na thimũ mũndũ ũgĩkorwo wĩ thimũ-inĩ yaku haha handĩkĩtwo paypal.me ũngĩhihinya paypal.me nĩgũgũtwara akaunti-inĩ ya Ebeneza kana ya kanitha witũ na ũngĩheana hau nĩ cigũtũkinyĩra. Koguo ũngĩkorwo wĩna thimũ yaku na nĩ tũgũtũmĩire message paypal link no ũhihinye hau ũguo na nĩ gũkũingĩria harĩa wagĩrĩirwo kũheana. Koguo nĩ paypal.me Ebeneza 77 na arĩa makoragwo makĩheana na thimũ ya cash app. Cash app nĩ rũri rwa ndora EGW2 na wona weka ũguo mbeca icio nĩ cigũkinyĩra kanitha-inĩ na biacara witũ nĩ gũciona na wĩra ũrathiĩ na mbere harĩa kanitha-inĩ Ngai nĩ egũtuĩka wa kũrathima ona nĩ ũgũkorwo wĩ wa kĩrathimo kwĩ wĩra wa Ngai nake Ngai ũrĩa ũtatigagwo na henwa nĩ ũkũrathima. Mahinda maya
mundu wothe wina mbeca no ucinyite guo ucirore na wirenge-ine wega ni tondu kuhe muoyo kumenyerera family yaku, andu aku, biacara ciaku, mawira maku, mitoka yaku, nyumba ciaku, ona migunda yaku, ona indo ciothe ciaku. Wirenge-ine tondu ni undathimite we ni ngathima wira waku. Nake Ngai wona aku kuitharu muno na onaga uria akurathimite ndingimuhenia inju ni gukurathima. Mundu ungienda guikia ceki botita nigetha tukinyirire no umerike Ebenezer Grace Worship Center kana na njira ngui EGWC no uikie ceki botita no uikie thitambo na address itu ni 911 Berea Road, Baltimore Maryland, na zip code ni 21236. Ewe murathime na mwike wega. Rekei tuhoe ni tondu wa mihothi nigetha Ngai amirathime na thirathime mundu wothe ucio waheana ni tondu Ngai ni urathimanaga. Ngai wa muoyo ni tungiuka mbere yaku Ngai ni twina indo ciothe tuhete na hari imwe icio tuhete ni twamura imwe na twacirehe nigetha cirutithio wira waku Ngai waga kanyimbira mwathani turaka na guthondeka gikaro kiu turathondeka nigetha andu aingi aria mariukaga gikaro kiu mwathani moka hau makahota gugwita makahota kugia na ngwataniro ona makahota gwika maundu maria mwathani magocire ritwa riaku Ngai. Ni wega ni tondu wa andu othe maheana ona aria matari uromaririkana ona aria mwathani maciriwe ni ukumahe ona aria roru ni ukumahonia nigetha magituika akurugama na gwicariria nigetha mahote kwiguna ona gutuika akirathimo kwini waku Ngai. Aria mwathani mehatikaini imwe kana iri ingi ugituika kumarathima aria mwathani maragwita na ni maukaire urometeka wi Zayuni. Mwathani rathima wira wa moko wa mandukata ciaku, rathima mahiu mao, rathima migunda yao na biacara ciao ona kuu guothe matindaga Ngai. Reke ndungata ciaku cigituika cia kwendeka nigetha mwathani hindi yothe marutaga wira ucio ugatuika umithio. Reke mwathani matikanagie na maithori hindi ria maragutungatira kana hindi ya mwathani mawira-ini waku. Irathima ici ndio maheana nigetha mwathani cirute wira waku ona utume wira waku mwathani ugituika wa gutherema. Yona pastor murathime ona mwathani mararuta wira nake Ngai. Nitwacokia ngatho ni tondu wa indo ici Ngai ugituika wa guciamukira. Irathima andu aku ringi ona rathime indo ici ciheanwo na ni undu wa Jesu Kristo na cokia ngatho. Amen. Nigetha tuheane indo ni nguria kana he mundu wina rwimbo njira imu nigane na rwimbo uria hau muno uine rwimbo na ni njui ni tukurathimwo ni Ngai. Karibu sana nyina wa imu iko ni ngurumeni tukuina hamwe. Munyatu muno kunywa mai majeso ne moyo wa tene na tene moyo ucio wa Jesu ganyotoke moyo ucio wa Jesu ganyotoke ngoro yakwa ina giko ikwenda gutherio Yesu niatheragia ngoro iria ina giko moyo ucio wa Yesu ganyotoke moyo ucio wa Yesu ganyotoke Neya makwani maige kwĩria ũmũthĩ Yesu nĩendaga mwĩ
wa Yesu kanyotoke. Moyo ucio wa Yesu kanyotoke. Ng'aragu yakwa nĩ nene gũthiĩ kũrĩ Jesũ. Irio cia Jesũ nĩ muoyo wa tene na tene. Muoyo ucio wa Jesũ kanyotoke. Igoya rũgendo rwakwa iganduire ino. Yesu nĩendaga nyambate gaturanie nake. Muoyo ucio wa Jesũ kanyotoke. Muoyo ucio wa Jesũ kanyotoke. Thengiũ mũno. Tũgĩthiĩ kwĩ Jesũ nĩ gũtwehereria kiu kana nyota na ng'aragu, nĩ tondũ no ũkoragwo ena maĩ maya muoyo. Mwathani roho ũcio. Rĩrĩa twathire kwĩ Jesũ nĩ watũheire maĩ macio tũkĩnyotoka, no tũteithagia mũthenya nĩgetha twaikara tũnyotokete. Mwathani roho ũcio. Ũguo ũmwe mwathime. Ndiamenya kana Wangate nĩ wĩ hakuhĩ. Okay, Wangate nĩoneka karibu sana Bwana Mwangi. No twarĩrie kana tũnyitage ni o rĩngĩ. Mwathani agocwo. Amen. Namugire na wikirisia wendo wa Mwathani ucini wega mũrĩega. Tũrega mũno. Mamu nĩ ekũnjĩte ndĩkĩnyitĩrĩre mwaro otona ndagĩkĩte stand. Nĩarendete gũka no nĩ haraya kidogo na rĩu mũtumia ũrĩa agĩtungataga nake no hĩndĩ arakiumire thibitarĩ. Rĩu arakĩremwo nĩ gũgĩũka na gũkĩrĩ na ageni angĩ marakiumaga handũ hangĩ, rĩu nĩmarakĩrĩ na ũhoro ũcio. Rĩu no akiuga mũcokerio ngatho nĩ gũkĩmanyitĩra na mahoya tondũ onake nĩahonete, tondũ agĩtwara nĩagĩte na complication kidogo, agĩtwarwo thibitarĩ na agĩtwarwo ICU na thikũ igĩrĩ ithatũ, aracoka agĩtwarwo wodi aranina hata thikũ ithatũ ũguo. Ningĩ rĩu aracoka arakiuma na ainũka rĩu nĩ mwega, no arakĩthiĩ na mbere gũkĩnyua ndawa. Ũguo no tũgĩcokerie Ngai ngatho tondũ wanyu gũkĩmanyitĩra na mahoya ona ũhoro ũcio wa gwĩkena nĩ tondũ wa ũteithio na ũhoro ũcio wa Mwathani. Ũguo ndarĩ na ũru, nĩekũgĩte kanitha ĩtigeithio na ingĩithi. Amen. Na gũcokia ngatho nĩ gũkĩgĩa atungatĩri megũtũrĩithia ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere wega tũnyitaga ũhoro wa Ngai, nĩgetha tũgagĩikaraga mũbango-inĩ wa gũthikara tũrĩ agendi na hetũki ũhoro-inĩ wa riũa. Ndamũnyita ũgeni handũ-inĩ ha mamu thĩinĩ wa gĩthomo kĩa Gĩkũyũ nĩguo twĩ harĩa Ngai endete tũkorwo tũrĩ, Ngai nĩatũrutĩte ũgeni ithuothe nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ gĩake na tũigue ũhoro wake ũrĩa mwega, ũrĩa wa gĩkeno na wa thayũ, ũrĩa guo arĩguo ũtũmaga mũkristiano wothe aigue nĩakinyanĩire na akaigua akenete nĩ gũkinya harĩa ho, nĩ tondũ hau nĩho hakenagia mũkristiano nĩ kũmenya atĩ hau nĩho hatũmaga kĩrathimo kĩnene kĩa Mwathani gĩkinyanĩre harĩ mũkristiano na ũhoro wa gwĩtĩrwo muoyo ũrĩa ũtabugaga. Tũkwendaga kũina rwĩmbo hamwe haha na irĩtua yakwa nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere, ndakĩrĩkia kũina mũtungatĩri nĩũkwerera tondũ wa Mwathani. Mwathani amũrathime. Amen. Number 21 na rũu rwa tene ni number 161. Usiye na moratata Jesu ukiri ona mwe ungiro
Horia Moya Oti Ona Umwe Yesu Madina Maitu Iaritu Tangorania Oti Namuratata Yesu Oti Ona Umwe Nikuri Yonge Muzigu Take Oti Ona Umwe Ewe Nyamo Take Oti Ona Umwe Yesu Neo Emadina Oti Namuratata Oti Ona Umwe Nikore Nikototare Napye Oti Ona Umwe When go when no Vida Oti Ona Umwe Yesu Neo Emadina Iaritu Tangorania Oti Namuratata Yesu Oti Ona Umwe Wananti Yesu Oti Ona Umwe Ana Winyawana Onibe Oti Ona Umwe Yesu Neo Emadina Oti Namuratata Oti Ona Umwe. Thank you muno no tudaguturirikania ati gutire muratogeta Jesu arata mwetu makoro mwatwendete kana mako makwendete nitondo akanyamukari ogiuma no Jesu ni murata utahana ari angi na ndagatutiga ori tondu to mwathani ningi ni muhonokia witu ni mukuri witu ni wega na ni muhonokia kuguo ngero mwika wega na murathime mahinda maya ni gwita pastor nigetha ngituika wa guka nigetha gane kiugo kia muoyo kana mugati wa muoyo hamwe na ithui na Jesu ro mwika wega na murathime. Karibu sana pastor. Hallelujah. Amen. Mwathani aheo goci ni wega ni undu wa Jesu gutukinyiria mahinda mange na nigetha tucemanie na nigetha tuigue uria mwathani arenda gutwira. Undu uyu ni wa gikeno ni tondu twamenya wega tutirega gukira aria magite gukorwo meho kana aria matangihota gucemania uguo turacemania. Uyu ni mwathani wikite maundu maya na no tumucokerie ngatho na tuge ni wega. Ngai witu arogotwo na aromurathima. Ni bina rwimbo rumwe na ihenya o nigetha tucoe twambiririe githomo. Ndirona nyimbo ciakwa cia kiroho rwimbo ruria ndirahuthira rwetwo rwa kuguna maroho no ningukirwo na tondu thama itire irarikia kuohoranio ndirona ithoro kahora. Wetagwo andu aingi ni mekugaruruka no kwa mwanyu ni marui. Andu aingi ni mekugaruruka
wasaitani mate mioyo yao na mate viroria marutite na ng'aragu na thĩna mũingĩ monio mĩagoya ihinda inini mĩagoya bũrũri wa Misiri yatigirwo nĩ Musa kĩmĩrega akiuga nĩ kaba nyone thĩna hamwe na andũ a Ngai rũgendo-inĩ gũkĩra agenio matukũ manyinyi muoyo ya andũ a thĩ nĩ mĩnyinyi mahetwo ya matukũ manyinyi mĩoyo ya matu-inĩ ndĩgathira andũ makinya kuo matigakua magatũũra muoyo taraika gũcoka kwenda kĩ thĩinĩ wa thĩ hetwo Roho Mũtheru andongoragie na ũtheri mũingĩ ndikaĩrwo nyonage ithukĩ ciothe na marima marĩa Saitani enjete njĩra-inĩ nĩnjĩrĩirwo muoyo tagathira ona ndona ruo ona maithori na ngerirwo gĩkeno kĩnene na thũmbĩ ũthamaki ũtagathira nĩnjĩrĩgĩrĩire nĩngaheo gũcoka kwenda kĩ thĩinĩ wa thĩ hetwo Roho Mũtheru andongoragie na ũtheri mũingĩ ndikaĩrwo nyonage ithukĩ ciothe na marima marĩa Saitani enjete njĩra-inĩ nĩ mĩago ya bũrũri wa Misiri yatigirwo nĩ Musa kĩmĩrega akiuga nĩ kaba nyone thĩna hamwe na andũ a Ngai rũgendo-inĩ gũkĩra agenio matukũ manyinyi Baba nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakũrathima Mwathani nĩ twĩrirĩirie kwaga gũhenererio nĩ mĩago ya mũhuro wa riũa nĩtwĩrĩgĩrĩire Ngai kwaga gũcũthĩrĩria marĩa marĩ mũhuro wa riũa gĩtũteithie Ngai na nĩgetha tũcoke kũmenya hitho yaku Baba nĩgetha tũcoke kũmenya mũthamaki atĩ muoyo ũrĩa twĩrĩgĩrĩire ũrĩa tũkaheo matu-inĩ ndũgathira Mwathani mĩago ya thĩ ĩno no ya kahinda kanini Mwathani mĩĩrĩ ya thĩ ĩno nĩ ya kahinda kanini Jehova no muoyo ũrĩa tũraheo rĩrĩa tũrĩkinya matu-inĩ nĩ muoyo ũtagathira na tũgatũũra tene na tene gĩtũteithie Ngai wa muoyo mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩũka mbere yaku Ngai nĩndagũthaitha ũtwarĩrie Jehova Ngai arĩria andũ aku mũthamaki wa muoyo ona niĩ njarĩria Ngai wakwa Mwathani niĩ nĩndanyia nĩgetha ũcoke gũtũgĩra Ngai nakĩo kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa Baba meciria marĩa mangĩambararia gũkĩra kiugo gĩaku Ngai macio nĩmo ndarĩ igũrũ ndaharũrũkia thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi na ndamatha maikare rungu rwa magũrũ ma Jesu na nĩgetha njoke kwaria o kiugo ndũmĩrĩri ĩrĩa ũngĩhe Mwathani twacokia ngatho na twakũrathima o rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ twahona twacokia ngatho amen amen ndĩndamũgwata ũgenio rĩngĩ na nĩ wega nĩ ũndũ wa gũka kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa kanitha wa Ebeneza Ngai witũ aromũrathima ona aromwĩka wega Ngai ũcio ũtarĩ ũndũ ũmũremaga Ngai ũcio ũtaceragĩrwo ta mũndũ wa thĩ Ngai ũcio ũtarĩ watũtirika Ngai ũcio ũroiga ndarĩ hĩndĩ agatũtiganĩria ona atĩa Ngai wa muoyo aromũrathima ona arokĩmwĩka wega mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ rĩrĩa ngwenda tũthome nĩngũririkana rĩrĩa ndarĩ haha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ akorwo nĩ ũkũririkana ndeto iria twathomire nĩ twathomaga ũhoro wa gwĩciria kiugo kĩa Ngai
ona gukumbura kiugo kiu twitikitie na riu ihinda-ini riri nigwenda ngirikireria gukuririkania kaundu o kanini ati kiugo kia Ngai thiini wa Roma kiroiga ati witikio umanaga na kuigua naguo ugathie na mbere gikauga atiriri ati ni gukorwo ni kumbura tumburaga na tunua twitu niguo kiugo thiini wa kamwari ga kenda kiroiga ati ni kumbura tumburaga na tunua twitu tugakihonoka uguo niguo kiugo kia Ngai kiroiga hindi ria kiugo kia Ngai giekirwo thiini wa ngoro ya mundu ona mahinda maria twarekera kiugo kiu thiini wa ngoro ya mundu maundu-ini maria mothe tukoragwo namo ona kana maundu maria tungiaria matingikorwo na nganja ona atia na koguo ri mundu uria ungicoka kumbura kiugo kiu ni egwatagira maundu manene tutikae guteaniria uhoro wa gwiciria kiugo kia Ngai kana bata wa gwiciria kiugo kia Ngai na ona guthagumia meciria-ini maitu riria nindo nikio kiguruta wira munene gwiciria kiugo kia Ngai nikio kana guthoma na guhoya na gutumaga rindio ureciria kiugo kia Ngai na wahoya ukarekereria kiugo kiu thiini wa mundu waku wana thiini ugacoka gukorwo wina uma wa kiugo kia Ngai na kiugo kiu gikagia na meri thiini waku na kiagia na meri gikambiriria kurekereria hinya wa kugarura gikagarura meciria maku ukahota kurugama ukahota kumbura uhoro wa kiugo kia Ngai nake Saitani ndangihota gugwitiria uguo niguo twaiguire hindi wengi tukiigua ati nake Roho Mutheru athiaga agakinyira kuria muthindo wa ngoro yaku uri muthindo-ini wa ngoro yaku nikuo Roho wa Ngai akinyagira ciugo iria wanaiga kuo muru na mwari wa ithe witu ciugo iria wanaria Roho Mutheru agakinyira ciugo icio na arikia gukinyira ciugo icio ri agakuririkania kiugo kiria urenda kia ihinda riu Roho Mutheru agakuririkania kiugo kiria ukwenda agakuririkania uria ciugo iria ukoretwo ukienda kwaria kana iria uhithite thiini wa ngoro yaku agagukinyiria ciugo icio na nigetha warikia ukahota ciugo icio ukahota kuhucia kiugo kiria urenda ndagika-ini iyo ni undu ciugo nyingi iria twaragia na ringi tukariganirwo na nikio Jesu aririe akira arutwo ake ati ndarikia guthie ni ngumutumira muteithia nake muteithia niwe Roho Mutheru na ni ari muririkanagia ona maundu maria ndanamuruta ni ari muririkanagia maundu maria mariganeire koguo uraririkanio maundu tondu ni ukoretwo namo uraririkanio maundu ni tondu ni makoretwo thiini waku no uko thiini waku gutire kindu Roho Mutheru ndangiona kindu gia gukuririkania nikio turathomire na tukiigua ati ni wega kuhitha kiugo kia Ngai thiini wa ngoro citu na ri mundu ungi no arie riu na cendeto iria ndirenda twicirie uhoro wa umuthiri ni ati kiugo kurekereria kiugo kirute wira kurekereria kiugo kia Ngai kirute wira mundu no akire oige atiriri ni ngumbura na taririkana uria njugire ngiambiriria ati kiugo thiini wa Roma 10 na kamwari ga kenda kiuga ati ni gukorwo ungiumbura na kanua gaku ni ngoro mundu etikagia nayo agagituo muthingu auga akoiga atiri na ni kanua mundu oimburaga nako agakihonoka koguo ri kanua riria koimbura niguo giko gikikaga kanua gaku gakoimbura na hindi ingi ni twarire tukiuga atiriri kiugo kia Ngai ni kiugi mbari cieri na ngimutariria ngiuga atiriri hindi ria kiugo kia Ngai giatonya thiini waku gikoragwo ni ruhiu rugi mwena umwe gigacoka gikoima na mwena uyu ungi wi mugi gigatinia koguo kiugo kia Ngai nikio kirerwa ati ni kiugi na miena mbari miena yeri na riu kiugo kia Ngai kiria tuiguaga nikio tuguthi kuigua ona riu ni twigwamba guthoma kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria Roma thiini wa ibuku ria Roma na guthoma Roma 12 Roma 12 na ngwambiriria kamuhari kaigiri
na mũtikanehananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ, no rĩrĩ mũgarũrũke ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ngoro cianyu gũthondekwo, meciria macio makerũhio, nĩguo mahotage kwĩmenyera kũna maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo, namo nĩ marĩa mega, marĩa mangĩtĩkĩrĩka, o marĩa makinyanĩru kũna. Kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai, marĩa makinyanĩru kũna. Na rĩu kiugo kĩu kĩngĩ nakĩo ngũmwĩraga ũhoro wa Roma 10:9 kĩrauga atĩ tondũ rĩ, ũngiumbũra na kanua gaku atĩ Jesũ nĩwe Mwathani, ona gwĩtĩkia wĩtĩkie na ngoro yaku atĩ Ngai nĩamũriũkirie oime kũrĩ arĩa akuũ, no ũhonoke. Nĩgũkorwo nĩ ngoro mũndũ etĩkagia nayo agagĩtuo mũthingu, na nĩ kanua oimbũraga nako agakĩhonoka. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩtwacokia ngatho nĩ kiugo kĩu, nĩtwaigua o wega ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ nĩ kanua mũndũ etĩkagia na nĩ ngoro mũndũ etĩkagia nayo agatuo mũthingu, no nĩ kanua gaku koimbũraga nĩgetha ũgagĩcoka gũtuĩka wa kũhonoka. Ĩni nĩ wega gũthagumia kiugo kĩa Ngai, nĩ wega gũthoma maandĩko ma Ngai, nĩ wega kũiga ndeto icio ciothe mũthithũ-inĩ wa ngoro yaku, nĩ tondũ nĩcio citũmaga mũndũ wa Ngai akũre. Kiugo kĩrĩa ũthikagĩrĩria na kiugo kĩrĩa ũthagumagia, kĩu nĩkĩo gĩtũmaga we ta mũndũ wa Ngai ũkũre, meciria maku magatuĩka ma kwerũhio, ũguo twaigua nĩ kiugo kĩa Ngai, na kiugo kĩu gĩgatũma gĩgũtongie mũndũ wa na thĩinĩ, ũgakorwo we ndũkoragwo na thĩna wa kũmenya kiugo, na nĩkĩo ũkĩhota gwĩtĩkia maũndũ, tondũ nĩ ũmenyete kiugo gĩũkaga na ũndũ wa gũthoma. No rĩrĩ, maũndũ macio mothe ũmenyete rĩ, matuĩkaga atĩ nĩ ũndũ ũthomete ũkohĩga, nĩguo waigua ndoiga nĩ rũhiũ rũgĩ mbarĩ ĩmwe, no rĩu haha ti rũhiũ rũgĩ mbarĩ cierĩ, nĩ ũndũ nĩ kiugo kiumĩte kwĩ Ngai, gĩũka gĩgatonya thĩinĩ wa ngoro yaku. No rĩu rĩ, kiugo gĩkĩ ũngĩenda kĩrute wĩra ũrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũruta, gĩtuĩke kĩũgĩ mbarĩ cierĩ, no nginya kiume kanua-inĩ gaku, no nginya kiume kanua-inĩ gaku, nĩ ũndũ rĩrĩ, kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩrekereirio nĩ Ngai gĩtingĩgĩa na kũruta wĩra wakĩo wa hinya gĩtarekererio kiume kanua-inĩ gaku, nĩgetha ũguo wĩ ũrauga kiugo kĩu gĩcoke gũtuĩka gĩa kũrũgama. Na nĩkĩo twathoma atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kumbũra tumbũraga na kanua gaitũ tũgakĩhonoka. Koguo rĩ, wĩtĩkia wetĩkia nĩ ũgũtuo mũthingu, no kũhonoka no nginya umbũre ũguo ũretĩkia na kanua gaku, no nginya tumbũre. Ta wĩciria atĩrĩrĩ, na nĩguo ngwĩciragia rũcinĩ, mwanake angĩenda mũirĩtu mũno rĩ, amwende na ngoro yake, na atindage agĩciria ũrĩa mangĩhikania, na atindage agĩciria ũrĩa makagĩa ciana nyingĩ, na atindage agĩciria ũrĩa magaka nyũmba, atindage agĩthugunda maũndũ macio mothe na meciria make, na ndakambũra na kanua gake oige mwanake ũyũ nĩ ngwendete, ta njĩra kana kũrĩ ũndũ ũngĩhanĩka, no atũre matukũ make mothe, na arĩa hau gacagaca-inĩ ĩyo rĩ, mũirĩtu aya oywo nĩ mũndũ ũngĩ na athiĩ ahikio, tondũ ndoigĩte na ndarauga ũrĩa arenda. Na ndaheana ngerekano ya mwanake watũraga endete mũndũ marutaga wĩra nake, ndũnjũĩ, atũire amwendete, no kũmwenda kũrĩa rĩ, ndamwĩraga nĩ amwendete, ekaga ciĩko cia kuonania nĩ amwendete, ageka twĩko, ageka maũndũ maingĩ, akaria akamũteithia tũndũ tũrĩa tũrenda gũteithanio, no ndaramwĩra nĩ amwendete. Na mũthenya ũmwe rĩ, mũndũ ũngĩ agĩũka na akĩũria mũtumia na agĩtuĩka nĩ ekũmũhikia. Rĩrĩa gwatuĩkire hĩndĩ ĩyo hiki, mũndũ ũcio nĩguo ambĩrĩirie kuonania, akĩrakara nginya areherwo kandi agĩte, akĩũrio nĩ arĩa angĩ wate kandi nĩkĩ, tondũ nĩ ndendaga kũmũhikia. Arakĩendaga kũmũhikia na ndaroigĩte. Ithe ndũkuona rĩu ararakara tũhũ, aranegena tũhũ, nĩ ũndũ mũhikio ndaramenyaga nĩ arendagwo. Koguo rĩ, ona kũrakara gwake gũtiramũteithia. Noguo nĩguo kanua gaitũ no nginya gatumũke koige ũrĩa tũrenda gwĩka, kana ciugo icio i thĩinĩ wa ngoro citũ rĩ,
twĩtĩkĩtie tũcitumuke na nĩkĩo kiugo thĩinĩ wa kũguũrĩrio ĩmwe na kamwari rũciũ nĩ tũgũthoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio ĩmwe na kamwari ga 16 ũcio nĩ twathomire hĩndĩ ĩngĩ no nĩ ngwenda gũcokerwo rĩngĩ tondũ nĩ ndeto iraringana na ndeto iria tũraria ibuku rĩa kũguũrĩrio ĩmwe na mwari wa 16 kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ ningĩ guoko gwake kwa ũrĩo nĩ agwete njata mũgwanja na kanua gake gakoima rũhiũ rũũgĩ rũnore mĩena yerĩ naguo ũthiũ wake watariĩ ta wa riũa rĩrĩa rĩarĩte o kwara. Ngwendaga tũigue atĩrĩrĩ atĩ kanua ka Jesũ koimire rũhiũ rũnoretwo mbarĩ cierĩ. Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai na kanua gake koimaga rũhiũ rũnore mbarĩ cierĩ. Tũtinerwo nĩ anyitĩte rũhiũ rũu twerwo atĩ nĩ kuma rũimaga kanua gake. Ũguo rĩ kiugo kĩa Ngai rĩrĩa kĩoima thĩinĩ waku kana rĩrĩa wĩna kiugo kĩu thĩinĩ waku Roho Mũtheru atonya thĩinĩ wa ngoro yaku arĩ na arĩa ithe witũ agathiĩ agakora kiugo kĩrĩa ũigĩte kuo na nĩkĩo Jesũ oigire Roho Mũtheru nĩ agatũririkanagia maũndũ ona marĩa mariganĩire. Koguo kiugo kĩrĩa gĩothe wanaiga thĩinĩ wa ngoro yaku kiugo kĩrĩa gĩothe ũthagumĩtie Roho Mũtheru wa Ngai nĩ arĩũkaga na agakũririkania kiugo kĩu. Akũririkania kiugo kĩu rĩ rĩrĩa ũrĩkĩruta kĩu Ngai akũririkania rĩ gĩgatuĩka rũhiũ rũũgĩ mbarĩ cierĩ. Na ngĩariũa nĩ ngũririkanagia nĩ ngwĩraga andũ nĩ ngũmahe rũgano ndĩka okorwo kwa ingĩ anyu manaigua ngĩrũheana atĩ rĩrĩa ndakuĩrĩirwo ndatigirwo ndĩ mũnyinyi mũno no nĩ ndirikanaga ngĩthiĩ gũcaria wĩra na ndionaga wĩra. Okorwo ndathiĩ gũcaria wĩra ndionaga wĩra na rĩrĩa ndĩmwe ndakĩraga bara ngĩigua mũgambo wa kiugo kĩa Ngai wanjĩra atĩ niĩ ndĩ bata gũkĩra tũnyoni tũingĩ. No nĩ tondũ nĩ ndoĩ kiugo kĩa Ngai rĩ ngĩkĩra mwena ũrĩa ũngĩ ngiuga atĩ Ngai wanjĩra atĩ nĩ ndĩ bata gũkĩra tũnyoni tũingĩ. Mwathani rĩu ndikwenda kũigua na mĩarĩrie ya ũmũndũ ndikwenda kũigua mĩgambo no ngwenda ũnyonie ũguo ndĩ bata gũkĩra tũnyoni. Ngĩhota kwaria na Ngai nĩ tondũ ndakũrana nĩ Roho wa Ngai wagucia kiugo kĩu nĩgetha ndirikanie tondũ nĩ ndarĩ mũthĩnĩku mũno na nĩ ndaigua nĩ nginyĩte mũthia. Na ngĩcoka gũkinya harĩa ndathiaga mũndũ ũrĩa ndakorire ndatwarangia ndacokire gũkora tondũ ona ndathiaga kuona mũirĩtu arathiaga kuona ndarĩho. Mũndũ ũcio anjĩrire nĩ aracaria mũirĩtu ndĩmũcarĩrie mũndũ wa kwandĩka wabici. Gĩtuĩka ũmwe wa kwandĩkwo wabici ĩyo nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama na nĩ kĩrutaga wĩra rĩrĩa kĩoima na kũu thĩinĩ kũu gĩkĩrĩtwo rĩrĩa kĩoima kĩario na kanua nĩ kĩrutaga wĩra. Koguo Ngai akĩhotithia ngĩthiĩ ngĩona wĩra na ndaruta wĩra ũcio mĩeri anga 8 ũguo rĩ mũndũ ũcio gũgĩtuĩka wĩra ndonaga ũgĩthiĩ wega. No ta mĩeri 3 agĩkira akĩrigwo atĩrĩrĩ egwĩka atĩa tondũ hau nĩ Ngai wandehete na Ngai ndangĩarutire hau atarĩ na handũ hangĩ arandwara. Mũtumia warĩ wabici wona Ngai atwaraga andũ mũtumia warĩ wabici tũriganĩtie twaria nake akĩnjĩra no nginya gũtware kũrĩa mũthuri wakwa arutaga wĩra no nginya wandĩkwo kũu. Twathiĩ mũtumia agĩthiĩ akĩũria atĩ we mwena ũkĩenda kuona mũnene akĩũria atĩ mwena nĩ mũhetwo appointment akiuga rĩu na niĩ ndambĩrĩria kũmaka tondũ nĩoiga na ndiũĩ nĩ na kũgũkorwo na tũtirĩ na appointment. No tũgĩkinya kũu Ngai akĩaria igũrũ rĩa na mũtumia ũcio akĩgerera kwĩ mũtumia ũcio akĩaria na language ĩrĩa mekũiguana nginya gũtuĩka nĩ ngwandĩkwo wĩra. Wĩra ndarutire nginya ngĩũka gũkũ. Koguo Ngai rĩrĩa ambĩrĩria kũruta wĩra ndaũtigagĩra gatagatĩ no hakorwo he kĩambĩrĩria gĩa kiugo kiumbũrĩtwo na kiugo gĩkerwo na nĩgetha Ngai one kĩndũ gĩa kũruta wĩra nake. Mahinda maingĩ andũ nĩ moigaga nĩ marenda kũigua kuma kwĩ Ngai ona angĩ magathiĩ makĩũragia ahunjia kana anabii Ngai aroiga atĩa na ndĩrenda kũigua kuma kwĩ Ngai. No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai
henderia urakibatara we gukiigua kiugo hithete thiini wa ngoro yaku ri nikio roho mutheru angithiorurie akirehe getwike kiugo rema wadi kana kiugo kiria kia muthianda gikio kiugo kiria orenda kiugo kiria gikubataritie kiria kana hingiro iria nyitithanitie kiugo icio ri ikoragwo iri gukorwo ho wa kiugo kia Ngai thiini waku kana kwaga kiugo kia Ngai thiini waku kiu nikio gitwithanagia uria ukuigua na uria ukuheo uria we wiguite kiugo kia Ngai uria ukihithite niguo koragwo hana kihingi kiria gigutuma kihingurire kiugo kiu na korwo hatire kiugo kia Ngai hagakorwo ni kihingi gitangihinguka maundu maria uturite ogereire maundu maria uthiete na mbere thiini wa muturire waku waya gukorwo uturite na thina uraguthiururuka waya gukorwo uturite na mehia maguthiururukaga waya gukorwo kwi roho uturite uthiururukanagia muturire-ini waku waya gukorwo ni kuri undu ngoma atuire agwikaga na ni uraigua ni unogete kiugo kia Ngai kirauga ati thiini wa ibu ria kiambiriria thiini wa kiambiriria na kiugo iki Ngai aranjariirie kumoira thiini wa ibu ria kiambiriria 27 na kamuhari ka 40 na ruo rohio rwaku rwa njora niruo rugaguturagia na ni ugatungatagira muru wa nyukwa na ni gugakinya atiri riria ugatua mikwa ni ukeruta muti wake wa ngingo uria agwikirite ute mwathani arogocwo no nginya unogio ni muturire uria uraturira ocio ni mundu gwitwa Esau enwo ni ithe akora ni mundu gwitwa Esau akora ithe ni arathima Jakubu handu hake na murathima na irathimo ciothe na akiuga gutire kindu kingi atigaritie akimwira we ruhiu rwa njora niruo ruguguturia na gutura utungataga muru wa nyukwa no ende riria ukanoga haleluya riria ukanoga ni kumutungatira riria ukanoga ni uria gwathaga riria ukanoga ni kuria gutwaraga kiugo kia Ngai kioiga ati we ni ukaruta muti ucio wa ngingo ni ukauna ute mwathani aroho muthenya wa mothe ndiwe ni thina uriku gutuririire muthenya wa mothe ndiwe ni ngoro iriku iturite kuhiaga thina no ndoka gukwira atiriri ati akorwo ni unogete haleluya angikorwo ni unogete ni kuria ngoma gutwarite angikorwo ni unogete ni irima iria guthiururukitie angikorwo ni ukunogete ni mehia macio matura makugiaga angikorwo ni unogete ni guturohena na giote kwenda muthenya wa mothe ni ukunanga muti wa uria wi ngingo yaku muti ucio ngoma arenda gukunina naguo muti ucio atuire kuhinyagiriria naguo muthenya wa mothe wina hinya wa kuunanga no soga kwehera thiini wa haleluya no nginya tunange muti muthenya wa mothe naguo ri tukuunanga atia no wende kunanga no agikorwo ndui njira ya kuunanga ri ungikiunanga atia ndina maundu mana ngwenda gukwira undu wa mbere ni ati mutugo uria wiho utuririire no nginya weherie mutugo uria winaguo uwikire ucokie kiria we ukwenda mwathani arogocwo akorwo ni ria ngoma akuhenagiriria maheni macio ngoma akuhenetie no nginya umeherie na hau maheni macio wikire maya kiugo kia Ngai ti maya kiugo kia Ngai ni undu riri saitani atwiraga maundu ma gutuhitithia saitani atuhenagia maheni nigetha tutigane na Ngai no ende ithuĩ thĩna witũ
nä kå må thikä na tå getä kä ra maå ndå marä a araria tå gathikä rä ria caitani meho yake na ithuä tå getä kia nä å ndå wa å hå thå wa ngoro citå tå getä kia maheni marä a ngoma aratå henia må thenya wa å må thä nä kå garå ra tå kå garå ra meciria macio thä-inä wa mwä twe itå twambä rä rie kå banga å ndå å ngä twake må taro ta rä u hangä korwo he handå ngari ä geraga rä ngari ä geraga ä gatura njä ra hau harä a magå rå mageraga o å rä a mekå gera maita maingä hatigagwo hagä a kabara harä a magå rå ma ngari magereire na ithuä tå rendwo wä tä kio witå twake mä hari ya wä tä kio må ndå wothe akarora akona hena må hari å geretwo nä ngari ya wä tä kio mwathani agocwo na nä getha meciria maitå tondå meciria maitå makoragwo marå gamä te gatagatä-inä må ndå å cio wä tagwo meciria akoragwo arå gamä te gatagatä-inä na hau nä ho haturä kaga njä ra kana hagaturä ka mä hari ä rä a yå kaga ä gathondekwo nä å ndå wa gå tinda å gä cokera å ndå we wecokera na ndiä kana ona waneciria å ngä twarithä ria ngari bara å ona kana rä a twarä må ciä njä ra ya gå thiä kwanyu no å hinge maitho no thiä kwanyu kana bara å tindä te å kä gerera maita maingä ndå bataraga GPS nä å menyaga kå rä a å rathiä no ngorwo ngä aria nawe na meciria makwa na matirä ngari-inä no nä ngwä ona ndwarithä tie ngari nginya ngakinya o wä ra-inä nä kä nä tondå nä å ndå njä kä te maita maingä nä å ndå wä cokerete thä-inä wakwa na å ndå å cio gatiga wathondeka kä å ndå gä atä rä rä ndirabatara gwä ciria ngä ka å guo ndä reka ndikå batara meciria gå batara o kwambä rä ria thabarä na thiä koguo rä meciria maitå å rä a meciragia tå gacokera rä ngä na rä ngä na rä ngä ndiä kana ona wanaigua må ndå akiuga atä å ingä wa ndeto å rehaga iroto nä Bible yugaga å guo å ingä wa ndeto å rehaga iroto tondå å ngä tinda å gä korwo na ndeto nyingä no ciarie må no no ciäcirie må no wathiä toro å rä rota nacio koguo rä meciria macio macokerete magecokera rĩ mathondekaga kĩndũ kĩrehaga ndio stimulus ĩtagwo na atĩa na Gĩkũyũ oro rĩmwe ũgacoka thĩinĩ waku gũkagĩa na ũndũ wa kũiyũkia kĩũndũ kĩrĩa kĩrarehwo nĩ maũndũ marĩa marathiũrũrũka na mbere na nĩ tũngĩenda kũnina ũndũ ũrĩa twĩnaguo akorwo ndũrakenia Ngai rĩ maũndũ marĩa ũrekora thĩinĩ wamo rĩ no nginya haha nĩ tũteithio nĩ roho wa Ngai no nginya tũhithe kiugo thĩinĩ witũ na nĩgetha tũgakaĩra Mwathani na nĩgetha kĩũndũ kĩu twĩkaga tũtarenda gũgeka rĩngĩ rĩ tũgakĩeheria tũgekĩra Ngai ho amen atĩ ũkaririkana ũgakorwo we maitho maku na hakiri ciaku nĩ ireciria na ihenya mũno atĩ ũreciria tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩa Ngai nĩkĩo kĩiyũrĩte thĩinĩ waku rĩ ũndũ ũcio rĩrĩa wathiĩ gũka rĩ nĩ ũkũhota kũgĩa na kiugo gĩa kũgeria kũhinga ũcio ũroka na wĩkĩre kiugo kĩa Ngai akorwo nĩ mwĩtĩo rĩrĩa ũroka kwĩnyihia kwa Ngai gũkonekana thĩinĩ wako akorwo nĩ kwĩenda o rĩmwe Ngai agakwĩra ĩka ũguo kwendaga gwĩkwo ĩka mũndũ ũngĩ Mwathani arogocwo ũguo nĩguo kweheria kĩu kĩho akorwo nĩ ũiru ũraigua kĩũndũ kĩu mũndũ ũcio ũraiguĩra ũiru ambĩrĩria kũmũhoera amen na wambĩrĩrie kũmwĩka wega ũndũ wa gatatũ nĩ kwĩrigĩrĩria kana nĩ kũreframe kana nĩ gũthondekerera ũndũ ũrĩa ũrenda ũtuĩke wa kwagĩrĩra tũtingĩhota ithuĩ tũtingĩcontrol maũndũ marĩa matũhanĩkagĩra maũndũ marĩa matũrigicĩirie ma o mũthenya tũtingĩhota kwĩmeherera na tũtingĩhota kũmagiria moke no ũndũ nĩ atĩrĩrĩ no tũhote kwĩgirĩrĩria kũmanyita ũrĩa ngoma arenda tũmanyite kana kũmeciria ũrĩa ngoma arenda tũmecirie na rĩu rĩ
nĩ mũrĩ wamenya kana nĩ ũrĩ wamenya no ũmene mũndũ na ndũmũĩ kana ndarĩ agwĩka ũndũ o tondũ tu nĩ ũhetwo ũhoro wake mũndũ agakwĩra ng'ania arekire ona TV ta ici twĩroragĩra ũkerora mũndũ TV akerwo nĩ arekire ona ũkamũmena no ti tondũ ũrĩ ũndũ ũĩ no nĩ tondũ meciria macio nĩ mekĩrwo thĩinĩ waku na nĩkĩo ũndũ ũcio nĩkĩo ũraigua atĩ ona twaigua ndeto no tũmenye ũrĩa tũgũcinyita na ũrĩa tũgwĩka nacio no tũhote gũcenjia ũguo tũraigua na maũndũ marĩa tũraigua tũmacenjie twĩcirie ũrĩa Ngai arenda twĩcirie na ithuĩ no twĩkire ũguo nĩ ũndũ wa kwĩrirĩria ndamwĩra rĩngĩ ti ũndũ wĩna raithi no nĩ kwĩrirĩria tũkwĩrirĩria gwĩka maũndũ njĩra ya ũngai-inĩ gwĩka maũndũ na njĩra ya ũngai nĩ kwĩrirĩria tũkwĩrirĩria mĩtugo itũ ĩtũkie Ngai ona rĩrĩa igua tũtaramenya kana tũtarahota ũkoria kiugo kĩa Ngai korwo nĩkĩo kĩranjĩra rĩ kĩngĩnjĩra njĩke atĩa maũndũ-inĩ maya ũndũ ũndĩ thĩinĩ waguo rĩ kiugo kĩa Ngai kĩngĩnjĩra njĩke atĩa ũgeka ũndũ ũcio wa ũngai ũkaga gwĩka ũrĩa ngoma arenda akorwo nĩ kwaria andũ ũrĩa mararia we ũkaria ũrĩa Ngai angiuga ũgeciragia atĩ Ngai angiuga atĩa igũrũ rĩa ũndũ ũyũ ũkauga ũguo ũndũ wa kana nĩ gũkena nĩ ũndũ wa Mwathani Ngai witũ arogocwo nĩ ũĩ gũkena nĩ ũndũ wa Mwathani kũrehithanagĩria gũkaga na ũndũ wa mahoya na kũgoca Mwathani ona ũngĩkorwo kuma na handũ hatĩka-inĩ ndiũĩ kana ũhana ta niĩ ingĩkorwo ndĩ hatĩka-inĩ ona kana ndĩ na ũndũ kana ndĩ mũrakaru mũno nyambĩrĩria kũinĩra Ngai na kũgoca Ngai na kũmwĩra ũrĩa mwega ndĩkoraga nĩ nyambĩrĩirie kũhoya Mwathani arogocwo ndĩkoraga nyambĩrĩirie kũhoya na nginya maũndũ marĩa mothe megũthiũrũrũkĩirie marĩa matũthiũrũrũkagia nĩ ũndũ macio nĩmo matũmaga tũigue ta tũraremwo ũgakora maũndũ macio nĩ magithio kĩene gĩtũmi nĩ gĩkĩ Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa wĩ na kũu nja Ngai nĩ mũiganu Mwathani arogocwo atĩ Ngai to mũigana mũiganu nĩ arĩkoragwo ho Ngai aroheo ũgoci Ngai witũ nĩ arĩkoragwo ho na rĩrĩa Ngai rĩrĩa tweciria ũhoro wa Ngai na tũkambĩrĩria kũhoya mahoya macio magarũraga meciria maitũ magarũra meciria maitũ makambĩrĩria ona nginya gũtũma meciria na maũndũ marĩa matũrigicĩirie mambĩrĩrie kũgarũrũka na tũtiragoca Ngai nĩ tondũ wa maũndũ mangĩ tũragoca Ngai tondũ we nĩ Ngai tũrĩgocaga Ngai tondũ nĩ Ngai na twagoca Ngai tondũ nĩ Ngai rĩ nake agacoka agoka ageka maũndũ marĩa tũgũcaragĩrĩria na tũtiramũgoca tondũ atĩ ona kũrĩ rĩngĩ maũndũ marĩa ũrenda Ngai agwĩkĩre rĩ ona ndũĩ megũhanĩka atĩa ndũramenya ona nĩ atĩa mangĩthiĩ no arakwĩra atĩ tiga kũmaka ũhoro wa ũrĩa mekũhanĩka we ndũĩ kĩrĩa Ngai arenda nĩ ũmũgoce tondũ nĩ Ngai mũthenya wa mũthĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ ngĩrĩkia atĩ no nginya tuoe tũtue itua rĩa gwĩciria ũrĩa Ngai aciragia tũtige gwĩciria ta ũrĩa thĩ ĩciragia tũtue itua tuge tũtigũcoka gwĩciria ũrĩa thĩ ĩciragia wakora kwanyu wĩra-inĩ gũkĩario ũgatiga kũreka meciria maku matwarwo na kũu rungu wambie gwĩciria ũrĩa andũ acio mareciria no nginya tũtue itua rĩa gwĩtĩkĩria Ngai erũhie meciria maitũ na kũmarũhia kũgerera kiugo-inĩ gĩake na Ngai na tũtue itua atĩ handũ gũtinda tũkinyĩrĩirie kana tũhete meciria maitũ merorere maũndũ marĩa marekwo nĩ andũ kana maũndũ marĩa marekwo moru handũ ha gwĩka ũguo rekei ithuĩ tũcũthĩrĩrie Jesũ kĩhoti wa Jakubu tũcũthĩrĩrie Mwathani arĩwe watũmbire arĩwe ũtũtũragia na nĩwe ũngĩtũkua atũtware nginya kũrĩa ithuĩ tũtangĩhota gwĩtwara nĩ Mwathani ũcio gũtwĩkĩra hinya nĩ Mwathani ũcio gũkũhe ũhoti ona akũhotithie gwĩka maũndũ marĩa agwĩtĩte gwĩka we kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ tũrĩ makĩria ya atoria thĩinĩ wa Kristo Jesũ nĩ tũrĩ makĩria ya atoria no ũtoria ũndũ ũkuoneka tũkĩaragia ta andũ athĩ
otoria ndokuoneka tugikaga ta andu athi ndokuoneka tugiciragia maundu maria andu mareciria. Paulo niendaga andu ahonoki mamenye atiriri ati uria twahonoka kubataranagia kugaruranio kwa meciria kwa miturire itu. Muhonoki ndangithii na mbere gutura uria araturaga tene gutingihoteka. Na kiugo kiria ngwenda uthii uthome wainuka uthome kiugo thiini wa Efeso 4 na kamwari ga 17 nginya 24 na nigetha nanie ngithoma kiugo kia muthia thome kiugo thiini wa Peter wa Petro marua ma Petro marua ma Petro wa mbere na tuguthoma kamwari ka 4 murango wa 4 kamwari ka 4 sorry marua ma Petro wa mbere murango wa 4 kamwari ga 3 na ka 4 ni undu mahinda maria mathirite mo ni maiganite magwikaga maundu maria mendagwo ni andu a nduriri iria itoi Ngai ta riri guthiaga na mithiire ya urathoni na ya kwiririria maundu moru ona ya inyue ningi guthiaga maruga-ini kuria kuinagirwo nyimbo itagiriire ona ciathi-ini cia kunyua njohi ona kana kuhoyaga na mihoere ina mugiro o iria ya kuhoya mihianano. Nao ha uhoro wa mundu ucio maundu macio ni magegaga tondu matithiaga thiritu nao hindi iria makiragiriria umaramari ucio wao na magakimusambagia. Koguo ri mahinda ni mathiru muno ari na aria ithe witu maguthiaga na njira iria twathiaga nacio tene. Mahinda ni mathiru muno maguthiaga maruga-ini maria matagiriire. Mahinda ni mathiru muno makwaragia indo irario ni andu a nduriri. Mahinda ni mathiru muno magute mahinda maria Ngai witu arenda tukorwo tugika maundu maria magiriire na maria magutumukumia. Ndirakienda kuga atiriri tutingikorwo turi ahonoki na tuture tuthiaga na mithiire ria twathiaga nayo. Tutingikorwo turi ahonoki na tukorwo tutigarurukite. Tutingikorwo turi ahonoki na tukorwo tuticenjetie. Na rekei ndimwire iwo thiini wa Mariko 9 na kamwari ka 2 heanaga uhoro wa Jesu riria ari kirima-ini na atumwo na uria agarurirwo makionagĩra. No ririkana atiriri Jesu ari muthingu, Jesu ari no theru, no maitho ma Petro na Johana na Jakubu ri matingionire uguo. No ni kugarurwo agarurirwo akioneka uria atariĩ. Maitho ma mundu makihota kuona aria atariĩ. Na ugaruruku ucio ri niguo roho wa Ngai arendwa tugarure. Niguo kiugo kia Ngai kirendwo gitugarure nigetha riria wakinya kuri andu kugaruruka kuria ugarurukite andu aria matoi Ngai makuona makagoca Ngai. Aria matoi Ngai mono ugaruruku uria uri thiini waku makeririria Ngai waku. Nginya ucio wa kugarurwo okuma kiugo-ini kia Ngai. Roho ucio waku munyo ucio wa kugaruruka ndungioneka oro rimwe. Wonekaga na mahinda uria meguthie o tukiriragĩria kiugo kia Ngai tugikaga uria Ngai endaga niguo gutuma tugakinyanira. Undu ucio niguo gutuma Ngai witu agocagwo. Undu ucio niguo gutuma tukinyanire uthamaki wa Ngai. Ihinda nirithiite muno. Ngai ni aratucuthiriria na nigetha tuhunjirie andu. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri ati ni ithuĩ tukurutira Ngai wira thiini wa ibuku ria Danieli. Iwaga ati na waria mendete Ngai nio marihotaga kugira andu kana makarehe ukuria uthamaki wa Ngai.
nĩo megũkũria ũthamaki wa Ngai mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ Ngai witũ atũcũthĩrĩirie niĩ nawe tũkũrie ũthamaki wa Ngai Ngai nĩ atũcũthĩrĩirie niĩ nawe tũrĩ acio moreire nduma-inĩ acio mekwa ngoma no nginya twambe tũgarũrwo ithuĩ no nginya tũgĩe na kũgarũrũka no nginya mwarĩrie witũ ũgarũrũke no nginya meciria maitũ magarũrũke no nginya mĩkĩre ya maũndũ itũ ĩgarũrũke tũtuĩke andũ makũrĩtwo na nĩgetha tuonie arĩa angĩ njĩra ya muoyo Ngai witũ aromũrathima Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho ona twakũrathima nĩ twakũnenehiria Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ twahoya atĩ ũngĩrotũma Baba tũkũmenye wega Jehova reke thĩinĩ witũ kũgĩe na mĩcoro Ngai ya kũrĩa wĩtĩkio ũragerera ũrĩa twĩtĩkĩtie ũrĩa tũthiĩte na mbere tũkĩaragia kiugo gĩaku ũrĩ ndakũhoya tũhe kwĩrirĩria gũkũmenya wega Ngai tũhe kwĩrirĩria kũmenya ngoro yaku Baba tũhe kwĩrirĩria kũmenya ũrĩa twathwo nĩ kuuga Ngai witũ roho waku mwathani arokuoinũkagia kiugo gĩaku thĩinĩ wa witũ na nĩgetha ona agatũkania tũkĩenda kũgera njĩra iria itangĩgũkenia njĩra iria itarĩ ciaku mwathani roho waku agatũgiria na tũgacoka kũgera njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mwathani ndarathima andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndamarathima kiumia gĩkĩ Ngai nĩ ndahoya magĩe na mũtũrĩre mwerũ nĩ ndahoya magĩthiĩ wĩra na kũrĩa guothe marĩthiaga ũromonekagĩra Ngai nakuo kũrĩa mangĩkorwo maikĩirio mĩtĩ ona nĩ ngoma kũrĩa mangĩkorwo mategeirwo mĩtego Baba ũromategũrĩra Ngai wakwa kũrĩa ngoma mangĩkorwo ikĩtie mahiga ũtukũ makĩroka gũkĩra Jehova ũromeheragĩria Baba na nĩgetha magathiĩ na njĩra ya gũgũkenia nĩgetha tũkũgocithie Ngai ndakũhoya mwathani nako kamweke kangĩoneka Ngai tũgakwaria kiugo gĩaku Jehova reke Roho Mũtheru atũriũkagĩrie ciugo tũkagĩa na ciugo cia kuuga na nĩgetha twĩte andũ aingĩ moke ũthamaki-inĩ waku nĩ ndarathima andũ aku Baba ndauga nĩ arathime makiumagara ona nĩ arathime makĩhũndũka nĩ arathime makũmbĩ-inĩ mao ona nĩ arathime wĩra-inĩ wao nĩ arathime njĩra-inĩ ciao mwathani ona nĩ arathime ũciari-inĩ wao Ngai nĩ ndakũhoya Baba mangĩkabatara kwarĩrĩria ũkamarĩrĩria mangĩgategerwo mĩtego ũkamategũrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twagũcokeria ngatho na twakũrathima o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo mwathani na mũhonokia witũ twahana twacokia ngatho na rĩu wega wa mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene amen Ngai amũrathime na mwĩke wega